Ceceni ya Inoro TV. Good, good morning, Mr. Njoroge. Yes, niko sawa kabisa. Niguo niguo. Nashukuru Mungu. Oh yes. Naigua Kata atwira mukonea. John Kata wa Njohi. Ngai na nĩ akomaga andũ kata. Kaba hĩndĩ ya Triza Munyeki, Triza Wanjirũ wa Munyeki nĩ kwĩra you are on air rĩ, mũndũ ndaiguaga wega. No rĩu Kata nĩ ũkũigua ta hena kamwario ga gũkũmana. Kata rĩ. Na mwanake ũyũ nĩ wa kũrĩa Ndaragwa. Kũndũ gwĩtagwo Shamata. Kũrĩa Shamata. Mwanake ũyũ nĩ atũkũmaga. Kata athuri matikũmaga. Anyway, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, rũcinĩ rwakwa nĩ rwega no nga rwaku we Ona niĩ ndirĩ na ũhana atĩa? kaũru. Ũmũthĩ nĩ mweri 5, mweri wa 8, mwaka ũyũ wa 2021. Na no wega kũririkania andũ atĩ mũrimũ wa COVID nĩ ũroraga na wĩkuo mũno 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 na nĩ kũũru mũno. Nĩ Kamau. kũũru ma, Reke tuge angorwo nĩ kũũru tukaiga nĩ kũũru na kwagĩra tukaiga nĩ kwega. Thaa ici rĩ nĩ kũũru, andũ nĩ marwarire mũno na andũ gũkua. Na kĩrĩa kĩrabatarania mathibitarĩ-inĩ maitũ nĩ kĩndũ kĩretwo oxygen, nĩ njagu. Na andũ kwanja ta rĩu arĩa kwĩ andũ makomete thibitarĩ kũndũ gũtiganĩte, kwĩ magĩkwĩra atĩrĩ, makũrĩa thimũ makwĩra, "Njoroge, mũtikĩre thirikari kana nĩ ya Kiambu kana nĩ yaku gũkũ tũroka tu twaheo oxygen kana mekĩrwo tu mask ĩyo ya oxygen rĩ, magatiganĩrwo gũtirĩ mũndũ ũroka kũmona." No nĩ ũrĩa andũ nĩ aingĩ na ta rĩu thibitarĩ ya Tigoni nĩ njihũru, wathiĩ ũgakora KU nakuo no wage gĩtanda. Gũkũ Nairobi ndũngĩona gĩtanda, koguo mũndũ emenyerere. Na ũkwĩmenyerera haku, ũkwĩmenyerera na njĩra ĩrĩkũ, Kamau? Ũkwĩmenyerera na gwĩthamba moko, kũraihanĩrĩria. Magongona eherera to nginya. Na wathiĩ rĩ, ikara haraya. Mask rĩ, ndũkamĩige Na thĩ. Ndĩgaikũrũkio haha mũingĩ-inĩ. Mask nĩ ya kũhumbĩra kanua na maniũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩronire andũ makĩnegena, na nĩ wega tũhũthĩre ndagĩka ici 2 cia kwĩra andũ ũguo, nĩ andũ maraiga atĩ waingĩra matatũ rĩ, atĩ matatũ nginya andũ nĩ marakĩrio, atĩ matatũ ĩkiuma irima-inĩ rĩ, ĩraima ĩ andũ arĩa yagĩrĩire gũkua. Yakinya njĩra-inĩ rĩ, Yakinya njĩra-inĩ yakora Kamau arũgamĩte harĩa stage rĩ, ĩgakua. Ĩhĩ, ti stage, bara. Nĩ andũ nĩ marũgamagia matatũ harĩa ĩkĩrĩ, agekĩrwo nake ndararora kana nĩ njihũru, na tondũ ndanathiĩ stage rĩ, harĩa rĩkuĩrwo ndegwĩtĩkĩra. Na we wĩ gĩtĩ-inĩ ũngĩgeria kũng'athia hanini ũguo, wĩragwo ume. Haiya. Wĩragwo ume. By the nĩ ngũria korwo andũ arĩa makuaga matatũ, arĩa makoragwo ndereba na makanga, mamenyerere atĩ onao no marware. Mamenyerere ona akua no we no age kũrwara, mũndũ wao arware, na nĩ mbeca nyingĩ mũno irabatarania. No nyende kũmenya nĩ sacco ĩrĩkũ ĩyo, nĩ ngari cia sacco ĩrĩkũ ĩyo. No ithuĩ ndũrĩ na Tondũ ndũrĩ na kĩrĩa haha. Ingĩmenya nĩ sacco ĩrĩkũ ĩreka ũguo, Njoroge wa Gĩthĩnji, menya nĩ sacco ĩrĩkũ, Kamau Sacco kana Njoroge Sacco. Nĩ ũrona ngĩandĩka? Ũkũheo nginya namba, ũkũheo nginya namba ya matatũ. Niĩ ndĩ mũndũ wa consider it done. Menye tu nĩ ngari cia sacco ĩrĩkũ. Oguo tu noguo ngwenda kũmenya. Ũmanye wa mbere matatũ nĩ ciongereire thogora nĩ ũndũ wa kwĩrwo makue andũ anini, no thogora ũcio ndũrĩ wagwa na nĩ marakĩria rĩu, marakua nginya makĩria. Na hĩndĩ ĩyo twakĩrio ngari-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo twaikio kũu ta waru kĩrori-inĩ rĩ. Na kwĩ makanga mega na ndereba njega na sacco njega, no kũrĩ Mũrimũ amwe oru. Nĩkuo ũratambĩra, mũrimũ ũratambĩra kũu matatũ-inĩ. Na nĩ ũgwati mũnene mũno. No Koguo nginya onawe twĩre andũ aitũ. mũkuo wa ngari yarũgama ona nĩ njĩũru, tiga tu kũingĩra, No rĩu tondũ mũrimũ ũkirĩire kũu. Thĩna nĩ rĩrĩ, we wĩikarĩte ũkũingĩrĩte gĩtĩ-inĩ na gaikara wega rĩ, wekĩrwo mũndũ haha wanegena ũkerwo ume. Ndingiuma. Ndingiuma, ndingiuma. Nĩũkuma, Kamau. Ndingiuma. Ndakora nĩ ũkuma. Ndona nginya aya mũriganĩtie nao matigũtetagĩra, wĩkoraga wĩ wika. Ndingiuma ĩyo ngari. Ah, ndingiuma. Ah, ndingiuma. Aya, nĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, mũndũ nĩ wa matiribũ. Kabisa. Ndĩrerwo ngũgeithie mũno mũthenya wa ira nĩ mũtumia wa bata mũno mũno, andũ ega mũno, egwĩtwo Wagatha. Harĩa Banana. Wagatha. Wagatha. Aranjĩrire thaa 11:30 nĩguo okĩraga, akanjia kwĩrorera Inoro TV Hosana, akĩharagĩrĩria gacai ka rũcinĩ ka andũ ake. Agacoka agakĩrorera Inoro rũcinĩ, tũgatwarana, nĩ mendete Inoro mũno. Wagathaa na mũthuri wake ũgwĩtwo Gathaa, nĩ harĩa Banana, hakuhĩ na gwa cũcũ witũ, Lilian Wairimũ wa Kamau. Ndĩrathiĩte kwĩra mathiko ma my uncle Francis Thuo wa Kamau. Na pole once again. No nĩ twakĩamũkĩra Wagathaa. Wagathaa. Very good. Rĩrĩa ũrĩthiĩ Banana, torie tu kwa Wagathaa, nĩ hau opposite Karori Primary. O Karuri ndahona hau, ndahona ndĩhoe hau. Ĩyo nĩ kĩrĩa yakwa ĩyo. Ĩyo nĩ stronghold. Ũtanakinya harĩa bara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo ndikaga gwĩtagwo njiko, he kĩndũ, he mĩtũrũ ĩ hau mĩnene ĩ bumps. Nĩwona bumps ya hau gabara kau kuma hau Karũri gũikũrũka nginya harĩa kĩanda rĩ? Bumps icio nĩ nene no mũno. Nginya cikorwo Ndahamenya. ũguo tondũ nona nĩ kamũikũrũko. Tondũ wa nding'ũri gwĩting'ũria ciĩ bara rĩ, no nginya hago bumps icio tondũ nona harĩ andũ aingĩ mũno. Rĩu kũu nĩkuo ngũrĩire. Nĩ ndĩthiaga ngĩkoya history kahora kahora. Asante sana, thank you mũno, ndakena mũno Kamau, na ndakena nĩ gũkuona ũrĩ o mũgima thikũ ici. Gũkorwo mũndũ e muoyo ti kawaida. Na It's ndakena. Njoroge witũ, ngathĩti ciratwĩra atĩa? Ta twĩre. Ngathĩti iraria ũhoro wa ira rĩ, ya nĩ tũrarĩ na deputy president. Makĩria kũrĩa gwa ceceni hakuhĩ nawe. Ingĩgweta ceceni hakuhĩ nawe nĩ ũkũrigwo nĩ ĩrĩkũ ĩyo. Inoro FM. Yes. Kĩndũ ndambirie. Mũndũ gwĩtwo Nyokabi wa Kata kana Nyox rĩ, nĩ ararĩ na deputy kũrĩa Karen. Na tũramĩoya nginya TV-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa araririe rĩ, maingĩ nĩ mararĩrĩrio ngathĩti-inĩ, yani nĩ ithuĩ tũracetia agenda twĩ ta Royal Media nĩ ũndũ wa kũrehe deputy mũthenya wa ira. Nĩkĩo ũrona mĩario yake nĩyo ĩkĩrĩirwo ngathĩti cierĩ. Ya Nation ĩkĩũria atĩrĩrĩ, Ruto rĩ, nĩ kwenda arenda tũmũiguĩre tha ĩ, kana nĩ gũcora aracora? Nĩ mũcori kana nĩ mũndũ wa kwenda kũiguĩrwo tha? Nĩ gĩũria, nĩ ndama aratindĩka ĩ, kana aretha kũiguĩrwo tha? Nĩ kĩũria ĩroria. Tũtigũgĩcokia tũngĩmuramura. Haya, ĩyo ĩngĩ ya Nation Standard ĩkoria atĩrĩrĩ, nĩ ĩratũtarĩria ũrĩa Ruto na Uhuru matiganire. Haiya, mandĩkĩte kĩrĩa ya ibuku rĩa nĩ Chinua Achebe. Chinua Achebe. How Things Fell Apart. Ũrĩa maũndũ mathire matiganĩte kana ũrĩa kwaharaganire, ũrĩa gĩũthi kĩaharaganire. Niĩ ndĩ mũkenu. Tũrakĩgĩire na gold. Nĩ tũragire na thahabu ya mbere mũthenya wa ira ihenya rĩrĩa mita 800. Na ihenya rĩrĩ nĩ rĩgũtuĩka ritũ, Kamau, tondũ kuma 2008 twarĩeherera. Kwĩ andũ magĩtagwo Bangei maririkana twĩ kũrĩa China 2008. Naiguaga ũrĩa warĩhotire etagwo Bangei. Bangei. Wa Bangei. No nĩ Bungei, eh? Na gĩcoka gũgĩũka jamaa ĩtagwo Rudisha. Rudisha. Nona 280 280, Bangei nĩ Bungei akĩhota, then gũgĩũka David Rudisha. Rĩu nĩ kũrokire njamba ĩno nini ĩretwo Emmanuel Korir. Kwĩna ndeto ingĩ cia kĩeha ciĩ ngathĩti-inĩ ici cia mũndũ ũkũraga mũtumia wake kũrĩa Kiambu. Njamba ĩno nĩ mũndũ njũĩ wega biũ. Ũrĩa ũngiuga ũĩ mũndũ wega biũ etagwo Mũkundi. Koguo nĩ ngũreka we ũtarĩrie rũgano rwake. Ũrĩa rwandĩkĩtwo nĩ ngathĩti. Nĩ mũndũ njũĩ wega biũ. Kũratuĩka Mũkundi rĩ, nĩ ũmũĩ? Mũno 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 mũno. Ũmũĩ atĩa? Nĩ he handũ tũcemanagia, tũracemanagia harĩa Kiambu Car Wash. He Kũratuĩka kĩama tũkoragwo nake. Na tĩ aratũrage mũrĩu? Hagũkunda nĩ araku ngwĩciria rĩtwa nĩ rĩratwarana. Arĩ kũraga mũtumia wake, arahũrire Njeri, mũtumia Njeri, wake. ĩtagwo Njeri. Njeri, aramũria rithathi 3, aracoka atĩ nake areyũraga. Nĩguo kũrĩ. Nũ ũronire ũndũ ũcio? Ndũĩ nĩ gũkorererwo nĩ borithi marokire. Gwathire atĩrĩrĩ, ma mũndũ ũmwe mũrata wa car wash akĩmũhũrĩra thimũ ndaroya, na marĩ na biacara. Tarĩu tũgĩkorwo nawe Kamau tũrĩkanĩre nĩ tũkwaria thaa ingĩ rĩ, ũngĩrega kuoya thimũ na mathaa mathiĩ mũno rĩ, na wahũrĩra mũndũ wa wĩra arakwĩra matirĩ maraima nyũmba rĩ, na nĩ maronirwo magĩtonya nyũmba rĩ. Rĩu nĩkĩo rĩu maroka na borithi. Rĩu borithi ciatua mũrango tondũ rũrakĩmũhinga na thĩiniĩ rĩ, ĩtigwo rũragĩkorirwo mũtumia akomete gĩtanda-inĩ e mũkuũ, na njamba nayo ĩkomete hau hakuhĩ na mũrango wa bafu ĩnguo. Nĩ tũgũciheana makĩria hĩndĩ ya kũmuramura. We mwĩnao ithaa rĩaku. Ithaa rĩa thigiri tũgũkorwo na mũirĩtu wĩtagwo Eunice Njeri. Eunice Njeri athomithanagia ũhoro wa reflexology. Reflexology nĩ ũhoro wa kũhutio makinya ma magũrũ, mwĩrĩ ũka relax. Nĩguo. No njĩra ĩmwe ya kũnogora na gũthakia mahĩndĩ. Nĩ ngwenda kũhutio na niĩ makinya. Na nĩ tũgũkorwo na mheshimiwa wa Ngũnjiri. Ira mũtinarĩkia. Tũtinarĩkia. Na it's fair tũmũhe mweke ũcio rĩngĩ. Oke arĩkie, nĩwe twĩ nake kuma kũrĩa Nyĩrĩ town. Na nĩ kuga nĩ Ngũnjiri wa Wambũgũ. Ũcio nĩwe ũroka. Kabisa. Oke tũrĩkĩrĩrie ndeto icio ingĩ ciĩ ngathĩti-inĩ rĩ. Ah, nĩ tũgũciheana makĩria. Nĩguo. Inua inua. Haya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩrĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 mathiĩte na mbere na kũhutia bũrũri nginyagia matũũra-inĩ. Kanjũ ya magavana yugĩte atĩ rĩera nĩrĩo rĩrabatarĩka mũno mathibitarĩ-inĩ, gũkũ magavana makiuga atĩ kaunti 33 kũrĩ na itanda 500 tu cia ICU. Nao aikari a itũũra rĩa Gĩkambura Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matarĩirie ũira wa andũ 12 gũkua nĩ mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa kiumia kĩmwe. Riboti ĩrĩa ĩharĩrĩirio na njĩra ndaya nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjikũ wa Kimani. Itũũra rĩa Gĩkambura kaunti-inĩ ya Kiambu ona rĩkĩonekaga rĩna ũhoreru rĩgũthĩtwo igũtha nĩ mũrimũ wa COVID-19, kũrĩa andũ 12 makuĩte ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Mũciĩ ũyũ tũratũngwo nĩ tũburi twa ithe na nyina wa Anthony Gĩcĩra arĩa rĩu matigĩtwo matarĩ na aciari thutha wao kũrwara mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, no maracoka gũkua makĩamũkĩra ũrigiti wodi-inĩ ya ICU thibitarĩ-inĩ wa Tigoni. After a few days my mom passed, then my dad akakuwa na complications pia akapass, na tukazika mom before, and then tuka juzi jana tulizika my dad mwenye tumesimama sasa karibu na grave yake pale nyuma. So unaweza sema first of all COVID ni strong, imekuja strong this side, this time, na hakuna haja ya kupuuza. Mbere ya aciari a Gĩcĩra makue, mũtumia wa mũrũ wa nyina ũrĩa wacerete mũciĩ ũcio onake acokire gũkua nĩ mũrimũ wa COVID-19. My sister in law alikuja kukaa huku kiasi na akaugua, alikuwa na condition kidogo, akaugua pia, akapelekwa hospitali. It was a bit late pia the same day burial ya my mom akapass. Mũrimũ wa COVID-19 gũtuthũka itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũtigĩte aikari nginyagia onjoria a gĩkambura na kĩmako, ona gũtuĩka kũrĩ angĩ maroneka o makĩhũthĩrĩria mawatho ta ma kwaga gwĩkĩra mask. Na nĩ ma nĩ tũmakĩte nĩ tondũ thĩinĩ wa kĩndũ wiki igĩrĩ hĩtũku nĩ gũkoretwo na mathiko maingĩ biũ, nginya tũkarigwo tũgũthiĩ marĩkũ, nĩ marĩkũ tũtagũthiĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa andũ makoretwo magĩkua. Ũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ rĩu mũrimũ nĩ ũingĩhĩte mũno gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ, na nĩ ũtũninĩire andũ aitũ, tondũ rĩu ta haha igũrũ he mũtumia arakuire na nĩ wa kacini yakwa etagwo Wanjikũ, aroragirwo no mũrimũ ũcio na angĩ aingĩ magĩkuĩte. Koguo rĩu mũrimũ nĩ mũnene, no hoe thirikari yũke gũkũ andũ othe mathecwo. Kanjũ ya magavana yugĩte kĩrĩa arwaru aingĩ marabatara mathibitarĩ-inĩ nĩ rĩera. We appeal to the Minister of Health to now go a step further by providing the counties with the much needed testing reagents and rapid testing kits. Kaunti 33 irĩ na itanda 7,000 cia arwaru a mũrimũ wa COVID-19 na 1,287 nĩcio irĩ na arwaru. Rĩrĩ nacio wodi cia ICU irĩ na itanda 512 na 192, kanjũ ĩno ĩkiuga irĩ na arwaru. Gũkũ nakĩo kĩama kĩa mandagĩtarĩ kĩambĩrĩirie gũkaya nĩ wĩra mũritũ ũrĩa maobitha a ũgima wa mwĩrĩ marĩ naguo mathibitarĩ-inĩ. Recommendation of a doctor patient ratio is 1 to 1,000. But in Kenya, currently we have a ratio of 1 to 16,000 despite the pandemic. Andũ 1,335 nĩo mandĩkithĩtio werũ kũrwara COVID-19, na rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 17.5. Ona gũkĩrĩ ũũ ningĩ andũ 30 nĩ mandĩkithĩtio gũkua, na rĩu bũrũri ũrĩtwo nĩ andũ 4,025 arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Arwaru 178 me ICU, 441 nao maraheo rĩera, gũkũ nao andũ arĩa marahonera thibitarĩ-inĩ ngũrani magĩkinyĩria 1,587 na 125 mathĩtwo mahonere mĩciĩ. Andũ 1,741 nĩo mathecetwo njanjo ya mbere na ya kerĩ ya COVID-19. Rĩrĩa mũhĩrĩga wa Delta ũthiĩte na mbere gwĩcambicũra nginyagia matũũra-inĩ, maobitha a ũgima wa mwĩrĩ rĩu maroria thirikari cia matũũra o hamwe na thirikari nene gwĩbanga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mathibitarĩ-inĩ nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani. Kũrĩ na wagagu kana kũrarĩ na wagagu itũũra-inĩ rĩa Kĩanjokoma, gũkũ nĩ kũndũ gũgwĩtwo kaunti-inĩ ya Embu, thutha wa aikari arĩa mararĩ na marakara kũrũrũngana na kũmundia mwaki ngari ya borithi magĩkũmithia ikuũ cia anake erĩ a nyina ũmwe arĩa marakuire na njĩra ĩkĩriga marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Anake aya maratuĩka manyitirwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa gũkorwo nja mathaa-inĩ ma kafyu, no handũ ha kũhingũrĩrwo thitango rĩu bamĩrĩ yao nĩ mathiko mao ĩraharĩria. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena ũcio etagwo Peter Mungai na arĩ na riboti ĩno makĩria. Biashara na mawĩra mengĩ nĩ ithararĩte gwa kavinda thĩinĩ wa thoko ya Kĩanjokoma gĩcigo kĩa mbunge kĩa Manyata, vuva wa aikari arĩa mararĩ na marakara marũnganĩte magĩkũmithia maabitha a borithi kumana na ikuũ cia ariũ a nyina aĩrĩ arĩa marakuire na njĩra ya kĩriga marĩ njararĩ cia maabitha acio. Benson Njiru wa mĩaka 22 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thĩinĩ wa cukuru wa kothi cia moko wa Don Bosco Nairobi, na mũrũ wa nyina Emmanuel Mutura wa mĩaka 19 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thĩinĩ wa University ya Kabarak, manyitirwo mũthenya wa Kiumia ũtukũ thaa 3 makĩrĩkana nĩ magararĩte watho wa kabiũ. Tũtirerewa kabisa ũrĩa makũranire na mũtino ũyũ wa gũkorwo nĩ akuo, tondũ gũtiĩ vandũ rekondi ĩronania nĩ maumire njararĩ cia thirikari, manyitĩrwo njararĩ cia thirikari, macerua kũrĩa macerua nĩ thirikari, makua mai njararĩ cia thirikari na thirikari ya matwara mochari. Kũringana na ndũmĩrĩri ya borithi nĩ atĩ ariũ a nyina aya marũgire ngari rĩ marĩkia gwĩkua ngono, na bamĩrĩ ĩrakanyĩrĩria rĩrĩa ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũgekwa nĩ thirikari, wana magakora na mũtaaramu wa ũthuthuria wa mĩĩrĩ magĩtigĩra ũma wa bata kũthithwa. Nĩ tũronire mĩĩrĩ wana ũrĩa mũndũ eragwo njara nĩ abutirie aramie kathumo kamatie na any physical injury, ciongo nĩcio ironeka iringĩtwe imondoretwe kũmondorwa tondu mwotombo ni mumu na ni uroneka no maguru ma intact wana iratu mai nacio wana nguo ti ndute na kuthira uria ithiraga ingi ugwitanira kana uria ungi gwaramire nguo ikathira maundu mau gutire. Riu kuroneka kwina maundu mau matirereka korwa ni warugire na ni airi kwa marugire rita rimwe na ni kwa marugire makena kuwa rimwe ta matumbi. Ekaria nĩ mang'ethanĩire na maabitha a borithi arĩa mekũrathũkagia rithathi na ngasi ya gwĩta methori, no mwico-rĩ makĩria borithi vinya na mũthiarĩ mamundia mwaki ngari ĩmwe ya borithi. Ekaria aya wavo nĩ manyũrũrĩtie ũrĩa maabitha a borithi makoretwo magĩtũmĩra vinya mũingĩ gũkinyanĩria watho wa kũrũa na mũrimũ wa COVID-19 na kuga matikoretwo nginyagia makĩbeo ũgitĩri wa kũigana. Na nĩ tũrenda kũmenya borithi cia Manyata nĩ ndũ ciũkaga gũtinda ikĩũka patũrũ gũkũ kĩa Njokoma, na tuĩ twĩna OCS na nginya arĩa maũkĩte OCS wa gũkũ kĩa Njokoma ndangĩmenya atĩ borithi cia Manyata igũkũ. Nĩ tũrenda kũmenya OCS wa kĩa Njokoma ĩ kwaũkire kũmama nĩ atwĩre, angĩkorwo aũkire kũmama atwĩre. Ciana irakua njararĩ cia thirikari nĩkĩ? Mũndũ akanyitwo njararĩ cia thirikari agocwa nĩ ngari ya thirikari akavirwa mocarĩ na akambukwo atĩ unknown person na nĩo mamunyitire mathiĩ nake thirikari. Bau nĩ tũrenda ũma. Twĩ atumia ga ciana ciatũ ikaoragwo kĩo nyamũ, ciana ciatũ cirarũgirwo ndũĩ, irakuire ndũĩ rĩa tena, ciana ici irena mbia mĩbuko kathigari ituĩkĩte ai mbia ici marathirire kũ. We want justice, we want justice, and I say again, we want justice. No OCS wa gĩtuo kĩa borithi gĩa Kĩanjokoma akĩarĩria ekari augĩte ũthuthuria wa kinyi nĩ ũrekwa nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa ikuũ icio. Ile kitendo ilifanyika ni bahati mbaya, hakuna mtu anaweza taka hiyo kitu ifanyike. Hata tutashughulikia, hatuwezi kuwa. Sikizeni, hakuna mtu anaweza taka hiyo kitu ifanyike, na mimi naomba msamaha hata kwa Mungu kwa sababu ya hiyo kitendo, si ndio? Yes. Lakini ile kitu iko kutoka njana, hiyo maneno inashughulikiwa. Vandori va Inoro TV kuma kaunti ya Embu, mbeta kwa Peter Mungai. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter Mungai. John Njuguna Kawanjikũ nĩehĩtithĩtio ta mũmbunge mwerũ wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanĩrio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Aranyithirio muma wa wabici nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi mũthenya wa ira. Nĩ ciumia 3 thutha wa gĩthurano kĩnini gĩa Kiambaa rĩrĩa gĩtabanio rĩrĩa John Njuguna Wanjikũ aiyũkirie ũhotani na kĩama kĩa UDA na kũhota mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Karĩri Njama ũrĩa warũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee. Hapo sawa. Na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũmenyereire ihinda rĩu rĩothe, na makĩria mũno nĩ tondũ nĩ aratũheire ũhotani. Njoke njokerie andũ a Kiambaa ngatho, ndĩmere nĩ ngatho mũno na ndĩmere nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kura ciao, na ũmũthĩ matũma tũtĩĩke mũno na nduĩke mũmbunge wa Kiambaa, nduĩke mũmbunge wa Kiambaa. Ũcio ũngĩ njokerie Deputy President ngatho mũno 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 mũno. Gũtirĩ mũthenya wa tũhũ ataroyaga thimũ akahũrĩra na kũnyũmĩrĩria na kũnjĩra thabarĩ nĩ nene, ndĩyũmĩrĩrie, thiĩ na mbere na gwĩka campaign na nginya ona gũthomera Bible verse na tũkahoya nake. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno. Na Kenya ona rĩu nĩ manjia kũheagwo gĩtĩo atĩ ona mũndũ no arere kana gake arĩ wiki Na kaya gũtuĩka kana gakaya gũtuĩka mũthamaki. Koguo thengiũ mũno nĩ kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ a Kĩambaa. Anjĩrĩrie kũruta wĩra rĩu nĩehĩtithio maũndũ marĩa mothe erĩire andũ a Kĩambaa. Nĩngwenda njĩre andũ a Kĩambaa na ndĩmacue twĩ haha twĩ hamwe na mheshimiwa na kĩama gitũ kĩa UDA na deputy president witũ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe twerĩire andũ a Kĩambaa tũgĩka campaign thikũ 50 tũratũraga kũu nĩ Tũgĩtigana na icio cia kwĩhĩtithio kwa Kawanjikũ mbunge-inĩ ya bũrũri, twambe twĩkire tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia atĩ mũthenya wa ira mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ aracemanĩtie na ayuthi kuma kũrĩa mwena wa Murang'a arĩ mĩto-inĩ ya gũcaria gĩturwa kĩu kĩa ũpresident. Tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Itemi-inĩ rĩa kuha kura cia mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ aragĩire na gĩikaro na gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaunti ya Murang'a. Arĩa mararĩ hamwe nake gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Murathe, makĩrung'a ũteti wa mwaka wa 2022 kana mwaka ũkĩte kũrĩa marerĩire Odinga gũkarũgama nake. Raila nake nĩ atĩtĩrithĩtie ũhoro wa kũrũmbũiya mĩikarĩre ya andũ ethĩ, akiuga ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo riboti-inĩ ya BBI ĩrĩa metĩkĩtie atĩ nĩ ĩgakinyanĩra thutha wa itua rĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ. And we will dedicate ourselves to make sure that Baba is the next president of the Republic of Kenya. Tukishikana Mount Kenya na Nyanza, Western and the rest of the country, we shall win. Yes. Because part of the president's legacy is to leave behind a united country. Akienda nyumbani awache hii nchi imekuja pamoja. That for him unity. Mambo ya vijana yote yuko kwa BBI. Hii BBI sisi tunasukuma. Hatutaki kuongea maneno mengi wakati huu. Mambo iko kule, unajua, iko kizimbani, lakini sisi tunangoja tu ili mambo ile iishe na reggae irudi. Na nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ o harĩa hothe ũrĩ. Ndakũgeithia na ngeithi cia thayũ na ũgĩe na mũthenya mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Jose Kiongozi ũranjĩra twĩ hamwe mũno wĩ kũrĩa kũndũ Nyandarua. Mũndũ ũgwĩtwo Ken Adwizi, Ken Adwizi aranjĩra good morning. Jude Mokiri, Mokiri geithĩka mũno. Joseph wa Kĩamatheri geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Kabukabu, mũndũ ũgwĩtwo James Mwangi, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcuru wa Raini, nĩ ndaigua wĩ harĩa Raini Banana, thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩcuru wa Raini. Boniface wa Rũĩ geithĩka mũno na ndona ũrĩa ũrauga. Joseph Thukuo nawe geithĩka mũno. Esther Karanja geithĩka. Karis Babake Chris geithĩka mũno wĩ harĩa Ngong Race Course. Joe Mũndio na ndiagĩkuona na mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Kĩarũa, Mĩrĩ Kĩarũa geithĩka mũno. Catherine Waithira wa Makeri geithĩka mũno. Haiya, nĩ kũrĩ mũrĩtagwo Makeri, ndirikanaga wangu wa Makeri ũyũ aranjĩrĩtagwo Catherine Waithira wa Makeri. Haya, wa Njema wa Njĩhia geithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo Mercy Maina wĩ kũrĩa Kangemi Nyĩrĩ, o Kangemi Nyĩrĩ ndamĩona. Wairĩ na Hashon geithĩka. Bethi Ndũng'ũ geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtuathĩ Ndĩritũ, Gĩtuathĩ wa Ndĩritũ geithĩka mũno. Andũ aikino no marikane he mũthigari wetagwo Gĩtuathĩ, nĩ mekũmũririkana Gĩtuathĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Kanjũrĩ mwene Gĩtengera QBE na mũndũ ũgwĩtwo Wilson Mwĩthamo wa Rũru geithĩka mũno na Ibrahim wa Maĩ ndũranjĩra kũrĩa ũrĩ. Saimo wa thitima kũrĩa Thika ndũkĩgeithĩke na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Kenyua wa Mbũi wa Gatong'ora geithĩka mũno, araiga nĩ akenaga mũno na tũtikariganĩrwo atĩ andũ a Kiambu merorere memenyerere mũno mũrimũ wa COVID wĩkuo. Mũndũ ũgwĩtwo Eutychus Maina, Eutychus Maina geithĩka mũno na ũngeithirie njamba ĩyo wanjĩra nĩ mũrata waku, nĩ ũngĩanjĩra rĩtwa rĩayo, ndereba wa matatũ ĩyo KAN. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Wendani geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Muthoni wa Mwangi Zambezi, tuko ndani kabisa na gacari ka nyina wa Maura ge Gĩthũrai na mũndũ ũgwĩtwo David Mashure, David Mashure geithĩka mũno na acio angĩ othe mwandĩkĩte ndũmĩrĩri kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Reke hutie andũ 100 harĩa njĩra ya Kawaru. Mũndũ ũranjĩra etagwo Rensi wa kũrĩa Mũcakuthĩ geithĩka mũno. Kamiri wa St Mary's Kĩama bara ndũke geithĩke mũno na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wa Kamakisi ũgwĩtwo Karwĩgĩ, haya Karwĩgĩ Mũkũrinũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Jeanette Gatehi, shabiki wetu sugu geithĩka mũno na Alex wa Rehoboth, Alex wa Rehoboth geithĩka. Electronics, mũndũ ũgwĩtwo Kinyua wa Iratũ nĩ ndakuona na mũndũ ũgwĩtwo Mama Ian kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kilgoris. Mũndũ ũkuona Njoka wa Gĩthũngũri Davis amũgeithie mũno mena Stefano na mere mũndũ ũgwĩtwo Frambo athiĩ na mbere na kũigua wega. Wa Dennis wĩ hau nduka-inĩ harĩa Ikinũ ngeithĩria wa Badi, ĩra wa Badi nĩ wega mũno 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 mũno. Wa Badi endagia cereals hau Ikinũ. ĩno kũringania na nduka ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo wa Dennis kana Dennis harĩa nduka-inĩ ikino ya mũico ngwenda gũthoma nĩ ya mũndũ ũranjĩra haha etagwo he etagwo Marimu Eston kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mwea na akanjĩra nĩ arahũkire thayũ na araiga ageithirio mũndũ gwĩtwo Reverend Nicholas Nyamo. Ndeke Kamau nguhe kanya nawe ũgeithanie tondũ hena ndagĩka igĩrĩ ithatũ Nĩguo. nĩgetha tũcoke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ ndatũmĩrwo message nyingĩ mũno cia ngari iria irakĩria andũ. Ĩĩ, ndakwĩra, nĩwetĩkia nĩguo, nĩwetĩkia nĩguo. Ĩĩ, nyingĩ mũno mũno mũno. Ngari cia gũthiĩ nginya Ngong'u, ngari cia gũthiĩ kũrĩa Kiambu, ngari ciao ciumaga Juja gũthiĩ Thĩka, nĩ mũĩ ũrĩa ciĩtagwo. Ngari mĩthemba mĩingĩ mũno. Ndikwenda kwanĩrĩra SACCOs ici thaa ici, Njoroge, tondũ nĩ ngwenda kũhe andũ acio kanya ka magarũrĩre ũguo mareka. Tũmahe thikũ igĩrĩ, tũmahe weekend ĩno makorwo macenjetie. Gwĩkinya Jumatatũ makorwo matacenjetie, tũkamanĩrĩra, no thaa ici twambe tũmareke, tũmere nĩ twamahe kanya na mũkana wa macenjie ũguo mareka, Ndakwĩra tondũ thĩna ũrĩa- twamanĩrĩra nĩ kweherio mekweherio bara. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, Kamau, we ũgũingĩrĩte ngari gĩtĩ-inĩ na waikara wega, wacoka warehererwo andũ mũkũikũ mũkũikũ, marehwo hau. Wa, mũkũikũ, andũ aingĩ woka Mũkũikũ. waigĩrĩrwo hau. Ona waigĩrĩrwo andũ hau rĩ, wanegena rĩ, Ũkerwo. wĩragwo ume. Na aya angĩ me ngari-inĩ gũtirĩ ũngĩnyura. Ũhoro ũcio nĩ Othe wa makoragwo na headphone. Nĩguo, ũhoro ũcio nĩ confirmed haha na message nyingĩ mũno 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 cioka na njĩra ciothe nginya kawaru. No ngwenda tu tũmahe kanya ga thikũ 3 macenjie, maga rĩ tũmanĩrĩra, tondũ twamanĩrĩra, believe you me, kwĩ ngari ikweherio bara. Ndikwenda SACCOs ciĩke atĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũkĩigĩrĩire kuo, koguo macenjie tu na thikũ ici ciĩho tũtanamanĩrĩra. Si hapo ni sawa? Ah, nĩ sawa. Haya, nĩ twageithio nĩ Helen Maina. Helen wa Njogu wa Maina. Nĩ ũhoro mũnene Helen. Arauga Inoro rũcinĩ nĩ arĩendete, nĩ endete tabarĩra ĩno na nĩ ũhoro mũnene. Na mũndũ ũngĩũria Helen wa Njogu wa Maina no rĩ, nĩ ũmwe wa arĩa marugaga mohoro. Gũkũ. Mahoro mona makĩhũrwo hwainĩ nĩ awa kũraya rĩ, ũmwe maharagĩria nĩ mũndũ ũcio Na gwĩtwo na nĩ Helen. rangi wa mbeca. Nĩ rangi wa mbeca, eh? Na nĩ ũhoro mũnene. Haya, good. Haya, Joe Mũndi arauga nĩ kĩeha kĩnene ĩ atĩa na ruo rũingĩ, ũhoro ũcio wauma kĩa Njokoma. Mr Jagon nĩ ndamuona rũcinĩ, geithĩka mũno Mr Jagon. He mũndũ wĩtagwo MC Majipia nĩ wa kũrĩa Eldoret. Humphrey Mwangi kana Baba Marion e gĩtĩ-inĩ etereire kũigua magathĩti. Ken wa Mũthithi, thengio. Arauga atĩa wa Mũthithi? Ken arauga justice for the two Kianjokoma brothers should be found. Akauga nĩ kĩeha kĩnene mũno ũhoro ũcio waima kũrĩa Kĩanjokoma. Mũndũ ũcio ũngĩ watũma ngeithi rũcinĩ etagwo wa Gĩcũgũma senator, Senator Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma, arauga nĩ akena nĩ kũigua atĩ nĩ tũkũhe rĩngĩ kanya mheshimiwa Ngũnjiri oke arĩkĩrĩrie ndereti. Nĩ ndĩrakĩona SACCOs ici, ndirenda gũcithoma no nĩ nyingĩ mũno itũmĩtwo haha. Twambe tũmahe kamwanya mwanya toguo twaiga. Sam City ndagĩkoragwo harĩa Kikopi bypass, arauga tuko chonjo na sisi hapa tunangoja magazeti. He njamba ĩ haha Njoroge ĩ, etagwo atĩa ũyũ? Etagwo Chef Sam Giggs wa kũrĩa Kasarani. Ndĩrenda kuonia mbica haha ũnjĩre kana nĩ ũkũmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ. Chef Sam Giggs arĩ Kasarani, geithĩka mũno. Andũmĩra kabica gaka. Ĩyo nĩ nyama ya gũcinwo ĩ. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ĩroneka. Ĩĩ, nĩ ĩroneka. Kamau, nĩ rũcinĩ tũrĩ ahũtu. Nĩ Chef Sam Giggs wa Kasarani wa ndũmĩra. Kau nĩ wathondekete? Ĩĩ, kau nĩko getagwo kahũtĩro. Kahũtĩro. Rĩrĩa mũigua ndathi kũrĩa kahũtĩro rĩ, ũhoro nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũcio. Nĩ ũcio. Gagacinwo wega, wendaga gakamba gatherũkio, gacoka gakaniario. One, ĩĩ. Gagacinwo wega, gagatherũkio. Ehe. Nĩ gekĩragwo biribiri. Ĩĩ, kwa umbali. Ĩĩ. Ũgũcoka ũrĩanĩrie na kĩ? Kachumbari kena avocados. Ehe. Nĩ ĩtagwo guacamole. One. Na, guacamole. Na kamukimo. Nĩwona, kamukimo ka rĩrĩ, kamukimo ka mbembe njũa. Tũbebe tũcũa, ti mbembe nyũmũ, tũbebe tũcũa. Tũcũa. Gakime wega. One, gakimwo wega na ti mbembe nyingĩ. Ũcoke Kabebe ũreherwo hau na hau na hau. Ũcoke ũreherwo African tea kana. Aya, ndakena mũno, he njamba yangeria mũno ya njĩra, nĩ yakena mũno ĩkũmanya huyu wĩtagwo Mũnene Junior. Ĩĩ, Mũnene Junior, thengiũ mũno nĩ ndũmĩrĩri yaku na acio angĩ makĩandĩka kũgerera harĩa Facebook. Asanteni sana. Tũgũcokereria na ngathĩti, na ngathĩti tũkũmuramura kiugo gwa kiugo, ndemwa kwa ndemwa, hatarĩ kuongerera kana kũrutaruta tiga gũtenderia. Na kũnokoreria iria ibatiĩ nĩ gwĩkwo ũguo. Na niĩ rĩu Njoroge rĩ, nĩ ndirĩ na mũrũgamo mũritũ wa maũndũ. Ala. Rĩu nĩ Ala. rĩu ndirĩ na Ala. mũrũgamo mũritũ wa maũndũ. Haya, tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Tondũ ngoretwo ndĩ handiraina rĩu nĩ ngũa ngũĩte. Haya, haya. Kamau ndĩ na ngeithi cia kwenda kũriganĩrwo cia mũndũ ũgwĩtwo Reverend Waihenya wa Deliverance kũrĩa Kĩgaa, na aranjĩra ndikariganĩrwo nĩ kũmũgeithanĩria kũrĩa kwao Kĩgaa na Kĩa Mwangi ward. Reverend Waihenya akoragwo kũrĩa kanitha wa Deliverance kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩgaa, na acirika othe a kanitha ũcio wa Deliverance. Na nĩndĩrakenio mũno nĩ kuona Stefano ekĩrĩte, Stefano Mũkũrinũ ekĩrĩte TV igĩrĩ. Ekĩra TV ĩmwe kwanja ya curved, na ngona nĩguo curved. Curved, eh? Ĩ, TV curved. Ya kisasa. Nene biũ, na rĩu ona ndĩkĩrĩtwo tũngiriro. Aca. Na mũndũ kwenda gwĩtĩkia athiĩ hau he Mũkũrinũ one atĩ ekĩrĩte TV na ĩgekĩrwo Inooro na ndarĩ ehera Inooro. Oh, thank you, Ndĩrathiĩ thank you. ndĩrakora DJ Smiles na wa Kabue hau. Ii, ũkerorera ũkĩrora andũ angĩ mũndũ ndaiguaga wega. Ona ĩĩ. Ii, mũndũ atakwĩrorera. Aya. Tũtiĩroragĩra rĩu, ũkĩrorera andũ angĩ ũkaigua arĩ ũhoro mũnene. Na reke ngwĩre, no nona kũgeithio ta rĩu niĩ mũngĩngeithia rĩrĩa ndĩ mũciĩ, mũndũ akĩigua wega. Ũrĩa ciangenaga atĩa ũngwetete No, ngoro, no, na kwangwetaga maingĩ. No na gũka Inooro. We, nĩ ithuĩ tũkuaga ũndũ na ũhũthũ atĩ tondũ twĩ gũkũ. Mũndũ mũndũ oke hau makenaga. Niĩ ona kĩrĩa kĩngenagia nĩ rĩrĩ, ta rĩu acũcũ aitũ, ta rĩu acũcũ, ta rĩu ũcio wanjĩra wa gathaa. Ĩ, wa gathaa. Rĩu wa ũcio harĩa wa gathaa banana. akenete atĩa, na nginya mũndũ kuona wa gathaa harĩa banana Mũno mũno. Asalimie Mũno, ye sana. Mũno mũno mũno. Nĩ gĩkũyũ kiugaga atĩa? Nĩ thimo ĩyo ndĩretha. Ta rĩu ithuĩ no tuone tarĩ ũndũ mũhũthũ, ĩ tondũ tũrokaga gũkũ o mũthenya. No mũndũ ũtokaga gũkũ hĩndĩ ciothe okĩte nĩ ũhoro mũnene. Na Ũmũgeithĩtie, ũmũgwetete na ũkagweta ũrĩa ekaga. Na ũkaririkana Mũndũ atĩ mũndũ ũcio nĩakenaga. agĩũka haha akoragwo investite nginya meciria make mothe, Naguo. agacaria nguo ĩrĩa yake the very best hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ okĩte haha. Koguo nĩge ũkamenya okĩte at their very best. Na ũngĩenda gwĩtĩkia ĩ piũ piũ piũ, twarĩkia ũmũthĩ ũhũrĩre Ciro wa Mĩharatĩ. Ciro wa Mĩharatĩ. Ũmũrie Ciro wa Mĩharatĩ, waiguire atĩa rĩrĩa muokĩte Inooro? Hĩndĩ ĩrĩa mokĩte kũina. Serious? Ĩ, ũmũrie. Ciro wa Mĩharatĩ. Ũrĩa aiguire hĩndĩ ĩyo mokĩte na atumia a AIPCA kuma kũrĩa kwao Mĩharatĩ, nĩ akwĩra ũrĩa aiguire. Good, ũndirikanie. Wahonirie ngoro Nĩtampigia yake. Twarĩkia mohoro ma thaa 3 Nĩguo, rĩ, nĩguo. Ciro wa Mĩharatĩ nĩ ngũkũhũrĩra. Twanjia na The Standard, na he maũndũ ĩratũhithũrĩria kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ gatagatĩ ka Deputy President William Ruto na President Uhuru Kenyatta. Nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, araigire atĩrĩrĩ atĩ nĩ gwakinyire handũ deputy nĩ arayaririe ira na araragia na ceceni ya Inooro TV. Rĩu tũkuga TV tondũ ithuĩ tũrakĩonanagia na ithuĩ. Ona ngathĩti nĩ yandĩkĩte thengiũ mũno Arani Mũngai. Ndĩ harĩa ha mbere piũ, page ya mbere piũ, ndĩrathiĩ page ĩyo 4, akaiga page 6, akaiga atĩrĩrĩ, he hakinyire handũ ndĩ ta deputy president ngĩrwo mawĩra makwa nĩ ndatunywo na marĩrutagwo nĩ cabinet secretary kana minister ũgwĩtwo Fred Matiang'i. Ngĩgĩtĩkĩra tondũ niĩ rĩ, rĩu nĩ mĩario ya Ruto ĩno, tondũ niĩ rĩ, ngũgĩkararia president na nĩwe mũnene wa bũrũri. Koguo Ngũmũria kĩ? ira ĩrarĩ ihinda rĩa kwĩitũrũra, na nĩguo ngathĩti ĩrauga nĩ areitũrũrire. Page 6 nĩho ũhoro ũcio ũrĩ, na ngathĩti nĩ ĩkĩte wega tondũ nĩ maiguire ũrĩa tũmeraga. Mandĩkĩte wega mũno, Inoro TV morning show. It is not a vernacular station. Yes, thank you Aran Mugai wa The Standard. Nĩ tugutwo Inoro TV morning show koetwo hau na Jimmy nĩ ũkona agĩkĩra na atĩ Ruto aronekanire tarĩ he carried the image of a frustrated man. Nĩ aronanirie biũ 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 atĩrĩrĩ, kana ira akĩaria rĩ, andũ arĩa mathomaga ũhoro wa mĩario na mũrorere wa maũndũ rĩ, maraugaga atĩrĩrĩ, nĩma nĩ agĩire kanya ga kuonania ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ wa mũndũ mũtiganĩrie na mũndũ isolated na mũndũ ũfrustratĩtwo. Ruto nĩ aroririe atĩrĩrĩ, kweri ona maũndũ makwa binafsi rĩ, maũndũ makwa private life, maũndũ makwa kĩũmbe rĩ, kweri ningĩ no magũgĩtwarwo mũingĩ-inĩ, no nginya hoerwo, no nginya njĩke atĩ na nĩ maũndũ makwa kĩũmbe. Akauga kwa mĩaka ĩyo akoretwo arĩ deputy president rĩ, nĩ akoretwo akiumagara na ti mũkĩgu, nĩ oĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo, ti mũkĩgu, nĩ oĩ arĩ ta mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, abatiĩ gwĩka atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ ma kĩwatho abatiĩ gũkorwo akĩhingia. No rĩu haha hakoneka atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka ndanaikĩria President Uhuru Kenyatta mũrigo, no nĩ kũronanirie he andũ marĩ hakuhĩ na Uhuru maracocera mahĩtanie makĩria makĩria. Haya, tondũ arauga atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, ha. mĩaka 4 mĩthiru kwĩ andũ makoretwo makĩgeria gwĩkĩra ciugo kanua-inĩ gakwa, nginya ciugo itaugĩte. Thikĩrĩria, for 4 years, Kwa mĩaka 4 mĩthiru, four people have been people have been trying to put words in my mouth. Andũ nĩ maikĩnjĩkĩrĩte ciugo kanua. Accusing me of competing and fighting and disrespecting the president. Makiuga atĩ nĩ ndĩrarũa na ngagĩra gĩtĩo president. And I have refused to fall for that. Nĩ mũtego ndegete kũgũa thĩinĩ waguo. Even blocking me from flying was another attempt to try and get me to quarrel. Ona kũngiria nyumagare ĩthiĩ nja wa bũrũri no kũgeria tu kũndindĩkĩrĩria tũkararanie na President Uhuru Kenyatta. Na nĩ aroririo aroria atĩrĩrĩ nĩ nyoka bi. Ũraiga nĩ ũrafrustratwo nĩ president kana nĩ ũrafrustratwo nĩ mũnene waku na andũ arĩa mamũrigicĩirie. We ũngĩgatuĩka president rĩ, ũgeka atĩa deputy? Nĩ aracokirie. Arauga atĩa? Araigire atĩrĩrĩ, ndikahatĩrĩria ona hanini mũndũ ũrĩa ũgatuĩka. If I was if I got the deputy president would be handled. Oh, ndikamũhatĩrĩria kana ndikareka agerere mathĩna marĩa ndĩragerera. No nĩ arerwo hau kĩanda atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa matamwendete, andũ arĩa o mũndũ nĩ arĩ andũ matakwendete kana andũ makũhũra ang'ethanĩri aku. Twĩre nĩkĩ mũrera hau kĩanda biũ page ũyũ. Nĩ ndĩrahona. Twĩre. Tũthereria rĩrĩ we na Museveni rĩ mũtaraini atĩa? Nĩkĩ mũrerana na nĩkĩ mwĩkaga? Nĩkĩ ũgĩraga kuo Ĩĩ, andũ kwa arĩa- Museveni? Makĩria andũ a ODM. Ĩĩ, nĩ marenda macokerio kĩũria kĩu. Nĩ maracokeirio o kana ndacoketie? Rĩu arakiugire ira, rĩu nao marakĩaragia ũguo Haya. magĩcokerio. Ũngĩrora page 7 rĩ, mwandĩki mũnene kũrĩa kwa maũndũ ma bũrũri ma thĩinĩ ma ũgitĩri PS Karanja wa Kĩbico arauga atĩrĩrĩ, aca ma, tondũ kũratuĩkaga atĩ nĩ Karanja wa Kĩbico ũragiririe Ruto kuma, araugire aca, ndararĩ na the necessary papers. He maratathi atararĩ namo mabataire ma mũndũ akĩenda gũtravel nja. One. Na ũngĩthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege rĩ, gũtiũragio ũrathiĩ atĩa, wĩragwo ũrathiĩ nakĩ. One, he kĩndũ wĩragwo ithuĩ tũrenda gũthiĩ kũna, One. igĩrĩra maratathi haha. One. Ĩtĩkoragwo ĩ ũndũ easy ũguo nĩguo PS wa interior arauga. Arauga. Rĩu hĩndĩ arutwo arerirwo rehe maratathi rĩ, araga maratathi, no Kĩbico arauga ti niĩ, atĩ ona ndanahũrĩra ona ũ thimũ nĩ kũreragwo atĩ kĩrĩa Kĩbico arauga aca, mũtikamũigĩrĩre kĩgenyo atĩ nĩ ũragiririe, atĩ anga nĩ ũrahũrire thimũ kũu. Aca, ti wa Kĩbico ũrekire ũguo. No mũmbunge wa Kĩharũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro arauga atĩrĩrĩ, me harĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege rĩ, he mũndũ ũmwe wa immigration wamerire twahũrĩrwo thimũ twerwo tũtikarekererie DP athiĩ. Na nĩ na anene nĩ maraiga tio marahũrire thimũ. Koguo tũtikĩũĩ, nĩ ũhoro no ũrĩyumĩria. Tũcoke karatathi namba 5, na nĩ ndeto cia kĩeha cia mũndũ ugire nĩ ũmũĩ, Kiambu businessman Jonathan Mukundi. Kũratuĩka arerathire na aracoka arambire araratha mũtumia wake Philomena Njeri rithathi 3, aracoka areratha ĩmwe. Erĩ rĩu nĩ akuo. Na thigari tiretĩkĩria andũ kũingĩra mũciĩ kwa Mukundi, nĩ harĩa Kĩrigiti, na kũratuĩka nĩ mũciĩ kĩrorerwa. Nĩ biũ. Ĩĩ, nĩ mũciĩ Nĩ biũ. mũciĩ. Mũciĩ kĩrorerwa, na neighbors nĩ megũkĩria na andũ arĩa makĩũĩ mũrĩithi. Kũratuĩka atĩ Mukundi atĩ ararĩ mũndũ wa kũrakara, na nĩ marakoretwo matigana na Njeri. Matiganĩte mweri wa 3. Ĩĩ, no Njeri aracoka igua atĩ anga Mukundi nĩ aragĩte na accident gacagaca-inĩ ĩyo hĩndĩ ĩno matigana, nĩ andũ mararũaga mũno hĩndĩ ĩno maratiganĩte rĩ. Njeri he nyũmba arakaga ya ngoroba 5 atekwĩra Mukundi. Na ũndũ ũcio anga nĩ wakĩrakaririe Mukundi kũringana na ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. Na o ta rĩtwa rĩake Mukundi rĩ, kũratuĩka he loved alcohol and he was always drunk, always. Nĩ tũcemanĩtie nake atarĩ mũrĩu maita maingĩ, koguo gũkorwo e always no ngararie no Was gũkunda nĩ always. Gũkunda nĩ aragĩkundaga. Ĩĩ, o nĩ ũĩ wĩna ũira ũcio. Gũkunda nĩ arakundaga. Nĩ arakundaga. Ĩĩ, no ti hĩndĩ ciothe ũguo ngathĩti ĩrakĩenda kuga, but either way rĩ, harĩa hena harĩa hararehe thĩna rĩ, nĩ atĩ nĩ mararũa Nĩ mararũaga kana mũno. ũhoro nĩ ũrekĩrĩrwo atĩ gwatuĩka atĩ nĩ mararĩ na thogothogo mũno ya mũno kĩwendo. Mũno mũno. Na atĩ Mukundi ararĩ wa kũhiũkĩrwo hau. Atĩ mũruti wake wa wĩra ũmwe ekũiya a can of beer, kamũkebe. Kamũkebe ka njohi. Ka njohi, mũndũ wake wa wĩra akĩiya kamũkebe. Ĩ tondũ nĩ araona ona gĩtonga gĩake no kĩrĩu, agĩkiuga na niĩ ndigĩkunde gaka kamũkebe, nĩ mũratuona niĩ ndĩtũĩ tũkani tũu. Mwanake ũcio acakithirio magui. Haya, nĩ ũndũ wa Nĩ gacohi. Mũkundi eni nĩ ũndũ wa kũiya njohi gacuba kamwe, acakithirio magui marĩa manene. Nĩ ũrona magui meho maigana mũrũthi, nĩ mwacakithirie atĩ tondũ nĩ oya kamũkebe ga gũkerũra. Ararĩ mũndũ wa kũrakara, nĩ arahiũkagĩrwo mũno. Nĩguo ũcio no ĩkĩre mũkonde ũguo atĩ nĩ ararakaraga. Ndindamũkinyia hau hagũkinyĩra mũkahĩngĩcana ĩ. No ndũkĩ mũndũ kwĩ andũ matakĩendaga kũrangarangwo. Ĩĩ, no ndararĩ ũru na mũndũ itũra. Neighbors matirarĩ na gũtirĩ mũndũ waiguire rithathi. Rĩu gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? He mũrata wake. O wa Kiambu akĩmũhũrĩra thimũ akĩaga kuoya, akĩrigwo nĩ kĩna ti kawaida, agĩciria hĩ reke. Nĩ tondũ marĩ na karĩko atĩ nĩ makonana mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ ta ũrĩa tũngĩrĩkanĩra nawe rũciũ, kana nĩ tawe rũciũ ndege gũka wĩra na ndigũkĩhoya ũguo nĩ atĩ nĩguo gũkũhanĩka. Nĩ ndona nĩ ũkũ expectaga nĩ ngũka, ũhũrĩre ndiroya, wahũrĩra andũ akwa matiroya, nĩ ũgũkorwo na wasiwasi. Agĩthiĩ borithi akĩribota, magĩũka na borithi ĩgĩtua mũrango na ĩgĩkora nĩ ma ũguo. Twathiĩ Daily Nation tũgũkora tũkĩrwo atĩ Njeri ararĩ na mĩaka 30, Mukundi ararĩ na mĩaka 42, na Njeri ararĩ mwendi ikeno. Ararĩ mwendi ikeno, ũndũ ũrĩa ũtarakenagia Mukundi. Mukundi ndarakenagio nĩ ũhoro ũcio wa Njeri. Njeri ararĩ mũndũ wa raha, mĩago, na arendete mũno gũthiĩ Mombasa na Diani. Na Diani. Raha athomagĩra Zetech. Arĩkia kĩhikio nĩ Mũkundi na nĩ mũndũ nĩ mũthaka ĩ Njeri ĩ, na atĩ Mũkundi was overprotective. Nĩ ngathĩti ciroiga, niĩ ndimoĩ. Mũkundi, andũ arĩa mamũĩ wega biũ Kiambu Road, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtamũĩ rĩ, etagwo Mzaĩ, na nĩ ngwenda kũheana pole ciakwa kũrĩ family yake, andũ ao na mamu wao na arata ake. Arata ake nĩ meyũĩ nĩ aingĩ mũno, arata ake nĩ aingĩ mũno, na othe gũtirĩ ũtarĩ mũmaku Kamau. Nĩ ũhoro ũyũ. Ĩ tondũ ndũĩ nĩ tawe naniĩ ũcoke ũigue ndeka kĩũndũ. Ta ngũrie kĩũria kĩmwe tu, tondũ nĩ andũ ũramenya. Nĩ aronanagia ndariri cia rĩngĩ mũndũ ũrathumbũka kĩmeciria? Ndiũĩ, tondũ the last 3 months rĩ, tũtikoretwo tũgĩkuruhana kuonana one on one, no ona korwo no ũguo rĩ, gũtirĩ handũ ũraigua akiuga atĩ no orage mũndũ. Ndũĩ eke ũndũ. Ũngĩigua mũndũ nĩ mũndũ angĩnjĩka ona no gwĩka, ona nĩ mũndũ angĩnjĩka ona no gwĩka ona, na nĩkĩo nĩ kaũndũ tũkwenda tũthome na tũrĩ arata, tũrĩ andũ nĩ arata. Ta rĩu angorwo nĩ twaragia naye Kamau rĩ, wona ndahiũkĩrwo nginyaga harĩ ũkamenyaga na ũgagĩtigagĩrĩra ndirakinyia level ĩyo. Nĩguo rĩu thĩna witũ ĩ, tũkiraga na maũndũ tondũ ndakwĩra rĩ, ngũcikora mitandao-inĩ. Yeah, one. Ndakwĩra atĩ Njoroge ndĩna gathĩna rĩu ningĩ. Ai, ai, tũikũrũke hau kĩanda hasara nĩ maracemania. Ĩĩ, no maracemania kũrĩa kwa deputy mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Karen, na megũthiĩ kũbanga ũrĩa megũkorwo magĩtambia ndeto ĩno ya bottoms up economy. Ambunge 140 nĩ maregĩrwo gũkinya kũrĩa kwa deputy president, na megũthiĩ gũtarĩrio ũrĩa mwetwo kũrĩa nyũmba-inĩ cia mohoro rĩ, Ũrĩa mũrĩ muorio ũhoro wa bottoms up, ti kwanjia kũinaina mĩromo. Nĩ ĩno nĩyo njĩra yake, ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa mũgwĩka atĩa. Ũũ nĩguo mũrĩcokagia. Ĩĩ, mũhetwo kũrĩa rĩ, mũkaugaga ũũ. Na hau mbica ĩyo ĩkĩrĩtwo hau nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kawanjikũ. Nĩ arehĩtithirio mũthenya wa ira kũrĩa bunge. Na ehĩtithio kũrĩa bunge rĩ, nĩ ũroreire maraigaga Kawanjikũ na UDA no marekĩrĩte nginya kĩ nguo Nguo cia cihanaine, cia yellow. Cia yellow. Arũme magekĩra tai cia yellow na atumia magekĩra nguo ya yellow iria nĩ rangi wa kĩama kĩa UDA kana Tũthiĩ page UDA. 10. Page 10 hena ciana ithiĩte igoti-inĩ makenda kĩgeranio gĩa KCP gĩa 2020 ũrĩa kĩamakirwo, ũhoro ũcio ũrorwo rĩngĩ tondũ kũratuĩka gĩtiamakirwo wega ciana Nĩ ciana icio. Kana nĩ ambunge? Rĩu matira ambunge mathuthurie, igoti rĩrĩa rĩathane kĩgeranio gĩa KCP gĩa 2020 kĩrorwo ũrĩa kĩamakirwo. Rĩu nĩ ciana ithiĩte igoti-inĩ na wambunge makoerera ũhoro ũcio. Ciana icio ithiĩte igoti-inĩ, aciari ao Mary Njoki na Isaac Njoroge on behalf of their children Mary Wanjiru Njoroge na Boniface Mũrĩithi Maina, tondũ kũratuĩka ũrĩa kĩamakirwo rĩ, kĩamakirwo kũhinyĩrĩria cukuru cia private na kuonania cia thirikari rĩ ta ireka wega, ta ireka wega, kũgũithia private, kwambatĩria No ũguo public. tiguo ground ihana. Ũguo tiguo atĩ kũhana. Ciana nĩ iranegena, nĩ irakaya, makoiga ithuĩ a private nĩ twahinyĩrĩirio kĩgeranio gĩkĩmakwo, koguo kĩhingũrwo rĩngĩ tuone ũrĩa kĩamakirwo. Haya, hau gakona-inĩ rĩ, ka page kĩ? O ĩyo page 10, he mũthuri ũmwe ũrutaga wĩra kwa Kera. Ĩĩ, kwa barabara. Kera nĩ wamĩona i? Ndamĩona. Ahotete gũthondeka ũtonga wa bilioni 1. Eh? Mũcara? Ĩni, ĩhĩ, ũtonga. O ũtonga. Kũhĩtũkĩra mũcara? Aca. Kĩrĩa EACC rĩ, kana rũhonge rwa kũrũa na ungumania rwaiga rwera mũthuri ũcio ũrĩtwo etwo Mũse, rĩtwa rĩake nĩ Mũcembi kana retwo Mũtei, Mũtei Masila. Ehe, Mũtei. Mũtei Masila nginya nĩ akĩte thukuru na agaka nyũmba ĩyo ũrona hau thĩ. EACC ĩrenda kũmĩoya. Araiga, ĩraiga atĩ mbeca ici kana maũndũ maya mekĩtwo rĩ, kana maũndũ maya Matei ekĩte rĩ, Ũtonga ũyũ Mũteti wake. etwo Mũteti, Mũteti akĩte rĩ, akĩte na ũtonga. Nĩ nĩkĩ kĩratũmire anyitĩkane? Tene ararĩ mũgĩ mũno, arahithanĩtie mbeca ciake agateithĩrĩria andũ ao. Nĩ kwanjia gwĩtia kickback kũrĩ Oh, contractors. aya. Nĩ makĩheanaga matenda ma barabara. Rĩu akanjia kũmwĩra na warega gwĩka atĩ no nginyagia ndigũkũhe kana ndigũkũrĩha. Ndũgwaka Wanjia bara gwĩtia ĩyo, kickback ndehera rĩ, andũ kĩndũ. maramũthita, aranjia gũthuthurio. Ya. Kamau. Oi. Waheo wĩra wa thirikari rĩ, iganĩra na kĩrĩa wona nĩ gũkũrehe thĩna hĩndĩ ĩgũkinya. Gũtirĩ mũndũ ũrĩhutagia kĩndũ kĩa mũingĩ. Aya, ũyũ ekũrĩrĩra kĩoro. Arendwo atahwo indo icio ciothe. Ko tangĩrutĩra andũ wĩra ĩ, tarĩu gwa thirikari ũngĩ tarĩu ona tarĩu nĩ kaũndũ kangĩ mũndũ angĩthondeka mbia nako wĩ gwa thirikari. Ũngĩrutĩra andũ wĩra gwa thirikari, ũmarutĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩ ũtekũmatunya ona kĩ ona kĩ ona kĩ ona kĩ. Angorwo nĩ mũndũ wa tenda, ũkamũhe tenda ũrĩa yagĩrĩire, ũkamũrĩha mbeca ciake ũrĩa ciagĩrĩire. Mũndũ acokaga agathiĩ na hau akagũra gabũri agakũrehera. Ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthita na gũtirĩ mũndũ ũgoka aige atĩ nĩ kũheo ũraheirwo nĩ tondũ wa kũhe mũndũ tenda. No ĩno ya kwĩra mũndũ atĩ tondũ nĩ ndakũheire wĩra no nginya ũnjikĩrie kanyamũ, ũyũ ũcio nĩ ungumania. No mũndũ angĩthiĩ na kũu arĩkia gwaka barabara na no ũtuĩrie nginya mabundi, kaĩ we mabundi ma gwakĩrwo ta maheaga kĩndũ? Ya we, no makiume ũguo. No magĩkwĩra matigũgwakĩrwo ta mahete mbũri Ndi- kana marega koroga ĩ gatagatĩ maingĩ ta mahete mbũri. Ĩyo nĩ ungumania. Nĩ ungumania ĩ. Yes. Na ungumania nĩ kĩndũ kĩũru, reke ngwĩre. Yes. Corruption nĩyo ĩthũkĩtie bũrũri Rĩu ũyũ. ũyũ nĩ kwenda mũno kũratũmire amenye. Amenyeke. Enda mũno rĩ. Ya kũrarũrĩra. Tũthiĩ page 23. 23. Karatathi namba 23. Ngũhe ũhoro wa rĩrĩ wa Mũrang'a. Ũngĩthiĩ Mũrang'a taũni rĩ, na wĩ mũthii Mũrang'a ma. Ĩĩ, Mũrang'a nĩ thiaga. He nyũmba ĩtagwo Mũrang'a Mũkawa and Lodges. Ĩĩ, nĩ ndĩmĩũĩ. Mũkawa. Ĩĩ, ĩtagwo gwĩtagwo mũkawa. Ĩĩ, gwĩtagwo mũkawa. Na nĩ gũcemanagio nĩ andũ aingĩ mũno. Mũno mũno, nĩkuo andũ aingĩ mathiaga maũndũ mao. Mũkawa yakirwo ũgĩkuruma 1981. Hi, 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 hi. 1981. Mũkawa. Mũkawa, nyũmba ĩno nĩguo yakirwo. Ĩĩ, ona gũtirĩ mũndũ wa Mũrang'a ũtoĩ mũkawa. Na yakirwo nĩ businessman Felix Gĩcũhĩ wa Macharia. Na amĩakire na rũni, nĩ rũni oire 1981 agĩaka nyũmba ĩno mũrona haha ĩtagwo mũkawa. Nĩkuo andũ aingĩ a Mũrang'a macemanagia. Mũthuri ũgwĩtwo Macharia nĩ akuire 2016 ena mĩaka 98. We. No atigire ciana ciake nĩo mathiaga na mbere na kũrora kĩ Mũkawa. Mũkawa Hotel. Mũkawa. Mũkawa, ĩĩ. Mũkawa, eh. Ena mwana wake ũmwe ũretwo rĩrĩ, ena mwana wake ũretwo Titus Ithuo, the son of the late Macharia. Arauga baba atigire amathomithia values of hard work, Ehe. Ũhoro wa rĩrĩ kwĩrutĩra wĩra na kĩo, cooperation, kũnyitanĩra, and teamwork. Na andũ oh, cooperation nĩ kũnyitana na andũ angĩ. Na teamwork nĩ kũnyitanĩra wĩra-inĩ. Na maũndũ macio matatũ rĩ, nĩmo matũmĩte mũkawa, nyũmba ĩno ya mũkawa ĩ Mũrang'a ĩtũre. Na mũkawa ndũrĩ wekwo ũgarũrũku wa kĩndũ. Ũkoragwo na mũndũ angĩenda kũmenya harĩa ũrĩ rĩ, wĩ harĩa hakuhĩ na igoti rĩa Mũrang'a. Na nĩ ũkoragwo na rumu 30. Ehe, cia gũkoma. Ndikana cia gũkoma. Nĩ No nĩ toro, rumu. Nĩ gũkomagwo, nĩ kwĩigagĩrĩrwo. Okay. Haya, mũkawa rĩ, yahingũrirwo 1981. We. Nĩũĩ nĩ amarĩ ho kũhingũra? Aca. Senior government officials led by Maina Wajigi and Peter Munga, now a billionaire. Murang'a billionaires. Yes. Now a Peter billion. Munga. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ billionaire. Oh, Now a billionaire Peter Munga. Nĩo mahingũrire mũkawa 1981. Na tarĩu MCA wa tene wa kũrĩa wĩtagwo Gĩtugĩ ũgwĩtwo Duncan Njũgũna araiga atĩrĩrĩ, onake nĩ customer wa gũkũ hĩndĩ ciothe, aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ Kamotho JJ. JJ Kamotho. Nĩokaga kũu, ona Mĩcũkĩ nĩokaga one makanyua cai. Ĩĩ, ona hĩndĩ marũagĩra gĩtĩ kĩa Mathioya rĩ, no maracemania kũ? Ĩĩ, mũkawa. Na atĩ mũkawa wĩ cai mwega. Ĩ ndathi the best. Ndũnjũrie. Cai akĩrĩ top. Ĩĩ, atĩ cai ũngĩnyua haha ũiguaga yani nĩ hinya mũno ũthi Mũrang'a na ndũingĩre mũkawa. Gũkũ nĩ kũrĩa thiaga rĩmwe ndĩ incognito na ti mũndũ ũkũmenya. Ĩĩ, tondũ tũrĩ twa gũthiĩ ũkĩmenyaga na ũgathiĩ Nĩ ũhĩtũkĩire. tũrĩthiĩ ho kũnyua cai, eh? Wetwo mũkawa wakirwo Mũkawa. 1981. Biacara ĩtũrĩte kuo kuma 1981, ona tiga nĩ COVID ĩmahinyĩrĩirie rĩ. Nĩ andũ mathomithirio nĩ baba wao maũndũ mega mũno ma biacara. Ndirona ũndũ ũngĩ Thiĩ ngathĩti. page ya mũico. Back page, eh? Back page. We give thanks for you have answered us. Mathako ma mekũrĩa ma bũrũri-inĩ wa Tokyo ma Olympics rĩ, tũtikoretwo tũgĩka wega. Reke twĩtĩkĩre mahari erĩ, tũtikoretwo tũgĩka wega. No mũthenya wa ira njamba icio igĩrĩ ũrona igĩcokia ngatho, which is very good, Ferguson Rotich na Emmanuel Korir. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhotanĩrwo nĩ Ngai ũgacoka ũgacokia ngatho. Nĩguo. Mbica ĩyo nĩ thaka mũno. Mũno mũno. Niĩ ona ndikwenda Mũno. twarie ũhoro mũno, nĩ tuone mbica ĩyo tu. Nĩ kũhoya marahoya. Ĩ, Nĩ thutha wa Ngai kũhota ihenya rĩa mita 800. Nĩguo marera Ngai thengio. Na are, na maraiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ weka wega nĩ gũtũcokeria Nĩguo. Nĩ mahoya maitũ. Nĩo wa mbere kũhota thahabu. Ĩ, tũtirahoteire Tũtirarĩ na rita kĩndũ rĩrĩ. ta thahabu eh? Ĩ. Ah, that is good. No he ĩmwe twetereire tikana nĩ gũkĩoneka ya mũthenya wa Sunday, mũthenya wa mũico ya marathon. Ĩ. Kĩndũ kĩ Kipchoge Eliud nĩagakorwo agĩteng'era, no tũrehoka atĩrĩrĩ, ihenya rĩrĩ rĩa mita 1500 rĩa airĩtu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Faith Chemngetich Kipyegon nĩegũtũteithĩrĩria tuone thahabu. Nĩ tũramĩnyotera mũno. Mũno mũno mũno. Twĩna ĩmwe tu. We only have one gold medal for up to now. Na kaingĩ hĩndĩ ta ĩno tũkoragwo na inya ithano. Tũkoragwo tũkĩgiana ũguo na mabũrũri marĩa manene. Thengiũ mũno Korir na Rotich nĩ wacio Korir. maracokeria Ngai ngatho. Good. Tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ Daily Daily Nation. Nation, yeah. Na ĩrauga atĩ Raila, mũtongoria wa ODM, Ndathiĩ ho. na President Uhuru Kenyatta nĩ maracira. Na nĩ megũcemania. Kwĩna mũcemanio wa Raila na Uhuru. Na nĩ megũcoka maikũrũke kũrĩa Mombatha. Nĩkuo Tondũ marĩ. president ye Mombatha. Nĩkuo marĩ. Nĩkuo marĩ. Na nĩ maracira. Ĩ kaũndũ. Kĩama kĩa Jubilee na kĩa ODM. Ah, ĩni ũhoro mũnene Njoroge. Tũgĩcokereria. Tũkũheana ici. Tũgũtenderia icio. Na rĩrĩ he message kwenda gũthoma. Yes. Tũgĩthiĩ ngathĩti ĩno ĩngĩ, na nĩ mũndũ wakena mũno atũcokeria ngatho, etagwo Ani Njenga. Ani Njenga rĩ arauga, "Wow, asante Inoro Rũcinĩ for recognizing my bosses, in particular Mr Titus of Murang'a Mukawa." Haya. Nona story twathoma ya mukawa kuria Murang'a. Riu Ani Njenga nĩ ũmwe wa manager Aruti wĩra. ao kũrĩa Thika, nĩ marĩ branch ĩngĩ Thika, na arauga family ĩyo nĩ andũ a magegania, nĩ andũ ega mũno mũno mũno, o toguo ngathĩti oiga mathomire biacara kuma gwĩ baba wao. Ũngĩenda kũmenya mũndũ mwega rĩ, aruti ake a wĩra nĩ mamenyekaga. Na ũngĩona aruti a wĩra makiuga mũndũ ũcio witũ nĩ mwega, watarangĩ monaga mũndũ ũcio wakĩhĩtũka makehitha. Ĩĩ, nĩ kũmaka kana kũinĩna na gũikara na guoya. No ũngĩona andũ maretĩkĩra kũ appreciate mũnene wao, ngũcia mũnene ũcio nĩ mwega. Taniĩ ũrĩa appreciate gũkũ. O ĩ ngwĩrenda kũnjĩra andũ arĩa wandĩkĩte. Ĩhĩ, nĩ ũrĩa Niĩ ndamaigua makĩaria, no nĩ wageithio nginya nĩ Gĩbico. Yes, Paul ndageithĩka. Kĩbico na Kajoni. Kajoni anjĩra ngũgeithie. Oh, ũrĩa mũini. Kajoni Kariũki. Ah, ndageithĩka. Anjĩra Kajoni. salimia Kamau sana. Ndageithĩka. No ndarega kwĩrorera ngathĩti, by the way. Mũngogoyo ũcio. Na Ken Ngugi the farmer ũnĩ ũkĩrigwo nĩwe. Yes, wa harĩa Kanunga. Yes. Kĩa ba. Yes. Thengio, ndageithĩka. Reke twathiĩ ngathĩti nĩgetha tu mũcimi aingĩre, na ngwenda tũtongorie ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ wagũrire thaa ĩngĩ? Aca, no ĩrĩa haya rĩu rĩ, deputy nĩ arokĩte kana nĩ araragia na Inoro mũthenya wa ira. Na page ya mbere tũkomba kũrũgama hau page ya mbere Ona hanini. tũtigũkĩra Haya, deputy aria rĩ, ngathĩti iroria nũ ũratwĩra ma na nũ ũratũhenia, to deputy aratwĩra ũũ nayo thirikari ĩgacokia ũũ. Deputy akaiga nĩ ara frustratwo, nayo thirikari ĩkaiga ndarĩ na marũa kana ndarĩ na kĩna. Rĩu nĩkĩo kũroria atĩrĩrĩ, what, who is fooling? Who? ODM marerugire atĩrĩrĩ, Ruto kĩrĩa areka rĩ, areka kaũndũ getagwo sympathy seeking circus. Ha, sympathy seeking circus, arenda iguĩrwo tha. Na gĩkũyũ nĩ kwenda gũcaria kũiguĩrwo tha. Nĩ na makauga he should not be allowed to escape responsibility. Nĩ Na ODM. na tũthiĩ page Ti- ti 4 na nĩ ndoiga, 5. nĩ ODM yoiga page 4 na 5, yes. Haya, rĩu rĩ, wanjira ngathĩti yandĩkĩte wega atĩrĩrĩ, arenda kũiguĩrwo tha, no andũ aingĩ matiretĩkĩra nĩ mũndũ wa kũiguĩrwo tha, atĩ nĩ kwĩhithania arehithania agĩcaria ũtongoria, na makaiga Ruto nĩ mũndũ mũũgĩ mũno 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 mũno. Ici no njĩra imwe ciake cia gũcaria kũiguĩrwo tha na gũthiĩ na mbere na kwendwo nĩ andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra. No ũmwe ũrĩa araiga atĩ ndaka ona watwĩra ũiguĩrwo tha tũtigũkũiguĩra tha rĩ, nĩ mũmbunge ũrĩa mũgũkorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ town. Ona araririe ũguo ira haha na ngathĩti ĩroya. Ciũri ngũcia nĩ areroragĩra ciũri, nĩwe ũtaũraga ũrĩa tũroiga kũrĩa Oh, kwa no ĩno yandĩkĩtwo nĩ Onyango Konyango. Ciũri ndarakĩmerire ũrĩa iga na nĩ egũgĩũka. Na wakĩona page 5 rĩ, David Murathe. Nĩwe vice chair wa kĩama gĩtagwo Jubilee. Na mũthenya wa ira nĩ tuona mararĩ kũrĩa Murang'a magĩcemania na andũ ethĩ a kuma Murang'a arĩa maraigire nĩ Baba Diehards. Ĩĩ, andũ acio maraugire nĩ Raila nĩwe ũroka gũtuĩka president. Mũrathe arauga tũmenyere twanjie kwĩharĩria kuga president Raila. Ĩĩ, twĩharĩrie. Mũtongoria wa bũrũri Raila Odinga. Ĩĩ, Okay. ĩĩ, ĩĩ. Okay. Kwa Raila kwĩ mũndũ wĩtagwo Kamau wa Mweha. Kamau wa Mweha rĩ, Kamau wa Mweha ndikana andũ a Murang'a nĩ mekũmũmenya rĩ, aroiga nĩ maroka kwendia Raila. Maroka mĩcemanio mĩnene mũno gũkũ Mount Kenya, makiugaga mũndũ ti ũngĩ nĩ baba. Na Raila araugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria Gĩkũyũ na Njaruo marutithanie wĩra, tondũ ona twanarutithania wĩra hau kabere ta mbara ya wĩyathi, gũcenjia gwa gatiba, kũrehe ũteti wa ciama nyingĩ, Gĩkũyũ na Njaruo manarutithania wĩra. Koguo mwanjie kũmenyera kũmenyeria rũrĩmĩ rwanyu kuga president Raila. Okay. Na nĩ ngathĩti ĩroiga kũhĩtũkĩra mũndũ ũretwo ũũ Mũrathe. Mũrathe. Ĩĩ, niĩ nyendaga gũquote verbatim. Araugire atĩa Mũrathe? Araugire nĩmĩ cianyu cianjie kũmenyera kuga president Raila, tondũ Raila nĩwe ũroka 2022. Na nĩ wega kũgweta Raila nĩ aracokire araikũrũka gĩcũa-inĩ. Kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩkuo president arĩ na nginya Atuju, na nĩ mekwo gũkĩario mĩario gatagatĩ ka Jubilee na kĩama kĩa ODM. Ĩĩ, ũrĩa mekũnyitana. Ũrĩa ikũnyitana nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte gĩa 2022. Raila araugire na mũbango mwega gũkĩra hurumbarũ. Has a better plan, not like the wheelbarrows. Yeah. Okay. Tuthiĩ page ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩrĩkũ? Aha. Cia mũkundi tũtige gũcokera rĩngĩ tondũ twaciaria. Ima ona cirĩ na kĩeha kĩingĩ. Ciĩna kĩeha tondũ famĩlĩ yao nĩ ĩracakaya rĩ, tũtige kũmongerera maũndũ mangĩ ma gwĩciria. Yes. Tondũ Hena acia anake marahũrirwo nĩ borithi atĩ marakua. Ĩ, ũhoro ũcio ũrehete thĩna mũno mũno mũno. G2. Mũno mũno mũno. Aya. Mũno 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 kũrĩa nĩ tuona rũgano rũu twekĩrwo nĩ Peter Mungai. Njamba igĩrĩ brothers manyitirwo mathaa ma kafyu kũrĩa kũrĩtwo kĩa Njokoma. Manyitwo kũringana na rũgano rũrĩa niĩ ndathikĩrĩria rũu rwa rwa kĩrĩa manyitwo rĩ. Ona noguo handĩkĩtwo. Manyitwo rĩ, rĩu maracokire gũkora marĩ akuũ mocarĩ. Imagine mwanyitwo mũrĩ anake erĩ brothers. Emmanuel Mutura wa mĩaka 19 na Benson Njiru wa mĩaka 22 manyitwo nĩ borithi Njoroge. Yes. Nĩ Kenya Police. Ĩ, borithi ti mĩkora. Andũ trained. Manyitwo mahũrwo atĩ tondũ manyitwo mathaa ma curfew, thigari ciahũra ciana cioraga. Thigari cia bũrũri ũyũ manyita anake aya erĩ a kuma kĩa Njokoma, moraga. Borithi. Borithi. Nĩ ũndũ wa gũcererwo nĩ curfew, atĩ tondũ nĩ manyitwo mathaa-inĩ ma curfew, njamba nini tarora. Ah, Mũtũra arathomagĩra watho Kabarak University, matũragĩra wakiri. Borithi. Borithi, Kenya Police, nĩguo ngathĩti ĩroiga. Kenya Police. Ũyũ nĩ ũhoro ndĩrakwĩra ũrehete thĩna nginya anake na andũ a itũra rĩa kũrĩa kĩa Njokoma maracinia nginya ngari ya borithi nĩ kũrakara. Njirũ nake arathomagĩra Don Bosco Technology Training Institute in Nairobi. Atĩ tondũ nĩ manyitwo makĩrĩtie mathaa ma curfew. What is the worst? Ona borithi mũgĩ ndakĩrĩire kũmahe board ya kĩraũni maroke igoti-inĩ matherie hau nja. Mũnene wa thigari gũkũ Embu aretwo Emily Ngaruiya. Emily Ngaruiya arauga tiguo, ti kũhũra tũrahũrire, atĩ marũgire Land Rover ya borithi marũga makĩgũa, rĩu marakuire nĩ ũndũ wa gũtihio kũu matihirio marũga. Manyitwo rĩ matekĩrwo Land Rover, rĩu ĩgĩthiĩ rĩ atĩ makĩrũga. Njoroge no ure kuma ngari-inĩ ya borithi. Hau na borithi maikaraga macuhĩtie haha thutha marĩa ta thano. Atĩ Kwanja atĩ nĩ ũrona kĩmaria kĩmariamu kĩu gĩkuĩte ũrĩa gĩko kĩhomete na haha thutha. Thigari ikoragwo icuhĩrĩire hau na mĩcinga. Atĩ nĩ kũrũga marũgire magũthwo ĩ marĩ o erĩ rĩ marakuire kumana na gũtihio kũrĩa marĩ o Marakuire marĩ o erĩ, ti ũmwe, erĩ. Erĩ. Mararũga na marakua o erĩ. Nĩguo mũnene wa thigari gũkũ aroiga. Kamau, ithuĩ, ũhoro ũcio wa borithi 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 na andũ arĩa makuĩrĩire moko-inĩ ma borithi nĩ maingĩ mũno gũkũ Kamau, na tũtihotaga gũkinyĩra kĩhoto kĩao tondũ kwĩ hinya mũno, tondũ mũndũ ũrĩa ũrathuthuria no borithi. Na nĩkĩo nyamũ ĩrĩa wanjĩrĩte wa IPOA, no ririkana no wanjĩrire ũhoro wa IPOA. IPOA nĩ kwenda ĩkĩrwo hinya mũingĩ mũno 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 nĩgetha abithaa wa borithi ũrĩa ũtararũmĩrĩra watho, tondũ wĩra wake nĩ gũ protect life and property, angĩkorwo ũranyita mũndũ nĩ wa anyita mũndũ nĩ wa gũkĩria mathaa ma curfew, wamũtwara njera gwĩka, wamũtwara cero gwĩka atĩa? Ithuĩ ona angĩkorwo nĩ gũkĩrwara gũkĩrwaragia andũ, ithuĩ ndegũgĩthiĩ gũkĩmũrwarĩria kũu. Kana inyuĩ borithi wanyita mũndũ ndangĩrwara, gĩtũmi kĩa ithuĩ ti ũmwĩtie gĩbandĩ no oe details ciake. Ũcoke ainũke rũciũ, aroke igoti-inĩ kana aroke hau kũruta gũtheria hau. Gũtirĩ andũ maheagwo wĩra wa gũthambia kũu na gũtheria kũu. Gagĩkĩrĩ anake mangĩruta wĩra ũcio wa gũtheria kũu rũcinĩ. Taigua kĩeha kĩingĩ. It's Njoroge. Very very sad. Borithi citũ onacio nĩ ikwenda cirore maũndũ mamwe ta rĩu arabu ũmenye gũkorwo ũkĩrĩtie curfew ti criminal, it's just a misdemeanor, ĩtiguo? Ti crime gũkorwo ndũngĩrwo atĩ nĩ mũndũ woraga atĩ no nginya ũtwarwo thĩiniĩ nĩ ũndũ wa gũkĩria mathaa ma curfew. Thigari nĩ irĩ family. Ĩni. Nĩ marĩ ciana. Yes. Mangĩigua atĩa korwo nĩ mwana wake? Ndũnjũrie, ndĩyũragia ona rĩmwe, ndĩkĩũragia atĩrĩrĩ, ndĩkĩũragia family, ndĩkĩũragia nginya andũ aya mekaga maũndũ macio, kana maũndũ macio acokaga agathiĩ akera mwana wake atĩa, tondũ ta rĩu ingĩ mũborithi ũyũ ũranyitĩte mũndũ ũyũ, mwanake ũyũ ena mwanake wake wĩ thukuru. Kwanja ciana igĩrĩ. Ĩrĩ Kenya Power ĩkahara. Ĩĩ, nĩ haru, ndĩrĩ kĩndũ. Ĩrĩa ũtingĩ nginya ĩrengagĩrwo gĩtingĩ-inĩ. Matirĩ ona kĩ aya ũyũ ũrĩa mekaga andũ. We ũrokorwo ũtarĩhĩte. Na kwanja tiga ũguo, niĩ no ngwĩre andũ aingĩ a Kenya, rĩngĩ nĩ ũndũ wa kamahĩtia ka billing, ũkongererwo mbeca na wĩragwo wambe ũcirĩhe nĩgetha atĩ mũgathuthurie, mũga solve problem. Wa he ũndũ mwega mũno ndaigua woiga atĩ o nĩ kwendia mendagia, tio mathondekaga. Thitima ĩthondekagwo nĩ KenGen. Yes, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga mbirũ Kenya. Koguo mbeca ithiĩte kũ cia Kenya Power? Ici nĩ ciũria twagĩrĩire kũũrio, na reke ngwĩre Kamau, until we start now interrogating these issues, Kamau, no akĩrĩ thirikari. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ ya thirikari. Merĩga kũnengerwo bilioni wa igana. Cia gwĩka atĩa? Irathira rĩu, marathiĩ gũkomberera to overdraft. To overdraft nĩ Nĩ gwĩtia mbeca nyingĩ mwetereire mũkũrĩhwo. Rĩu ũngĩthiĩ bengi uge he overdraft, atĩ nĩ ũkarĩha na wona. Nĩguo morũrĩte mabengi mothe magethaga overdraft nĩgetha marĩhe andũ 10,500. Matirahota nginya kũrĩha mĩcara. Imagine, imagine. What Kenya Power is broke. Ũngĩigire wĩ wa Kenya Power, mũndũ ũrutaga wĩra Kenya Power kawagĩthaka Kamau. Matirĩ ona kĩ, me nduma-inĩ ya mbeca. Tathiĩ page 12 wambe ũmake ningĩ makĩria. Thakame ĩrĩa mũheanaga nĩ yendagio. Ngai. Thoma hau. Niĩ ti niĩ, ndikerwo nĩ ciugo ciakwa. Tũthiaga tũkarutwo thakame ĩkendio. No minister nĩ araregana na ũhoro ũcio. Ĩĩ. No thakame nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ yendagio, tũheanaga ĩkendio. Blood donation should be free. Yes, na ti andũ othe maheanaga thakame, nĩ ũguo. Ta rĩu mũndũ wĩna tatu ndagĩrĩire kũheana thakame. Ta Wĩna tattoo kata, kata ndangĩheana. Kata nĩ arĩ tatu ya Arsenal. Kata nĩ arĩ tatu ya Arsenal. Arabu rĩ, nginya ti ũru kwaga kũheana kana kũheana, no thakame ndĩagĩrĩire kwendio tondũ Ndĩagĩrĩire. gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ. Nĩũiguaga kĩndũ gĩtagwo body organ? Any Yagĩrĩirwo kwendio. Yagĩrĩire kũheanwo for free. Ona transplant ĩrĩhagwo, ũhoro ũcio wa ine kũmĩruta gwĩ Kamau kũmĩtwara gwĩ Gĩthĩnji. Service. No ti kwendia. No ti kwendia. Rĩu tũrathiĩ tũkaheana thakame, Yeah. tũkaheana ma unit ciĩtagwo atĩa? Ithimagwo na kĩ? Pints, kana pints, o ũrĩa mũndũ Tũkaneana, tũkarutwo mũruti kumbe na thoko. Kana ĩgathiĩ ũkerwo na nĩ ndiũragia atĩrĩ, nĩ kwagĩ ũkona nona arutwo othe a secondary. Secondary nĩkuo kwa andũ magire na primary hanini, class 8 na 7, 7 na 8, na nginya form 4 na hi university hanini. Hau niho andũ makoragwo mena thakame theru. Ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheanwo, na nĩ twagĩrĩire kũ encourage arutwo aitũ me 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 uni- me high school kũheanaga thakame na gũkorwo na ũhoro ũcio wa kũheana thakame, tondũ ta rĩu angĩkorwo kwĩna arutwo 1 million maraingĩra form 1 ũmũthĩ rĩ, na kiumia gĩkĩ rĩ, it means no tũheane thakame, nĩ arutwo acio 1 million rĩ, kĩndũ 500,000 maheane thakame. It would be very nice tũtikanage thakame, atĩ mũndũ akanathiĩ thibitarĩ age thakame. No ndĩagĩrĩire kwendio. Nĩguo. Thakame theru nĩ kuga atĩa, Njoroge? Ĩ thakame ĩtakĩrĩ ndĩtukanĩte na mĩrimũ, ndĩyo ũrĩa ũragĩthiĩ ũkũraga noguo mũndũ akuruhanaga na mĩrimũ. Ĩ thakame theru ya mwana mũnini ya mwanake mũnini na mũirĩtu mũnini ĩkoragwo ĩ njega. Ĩkoragwo ĩ theru gũkĩra ta ithuĩ. Aye, wakũrakũra wake wakĩongerera maũndũ maingĩ na no wakĩrwara nĩ ũranyua ndawa. Rĩu rĩ tu mheshimiwa wa Mbũgũ nĩ akinya kuma kũrĩa Nyĩrĩ, na tondũ akoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya security rĩ, ingĩmũria kĩũria gĩkĩ, kĩana kĩa aya a kũrĩa Embu kũratuĩka marahurio nĩ borithi marakua rĩ, no ngorwo hĩtĩtie? Aca. Ĩti wa kamĩtĩ ya security. Ĩĩ. Anake erĩ a nyina ũmwe kũhũrwo nĩ borithi, gũgĩtuĩka nginya marakua kũrĩa Embu, ndĩmũrie kana ndikamũrie? Kĩ no nginya ũmũrie. Thank you. Na maũndũ maingĩ mũno magĩtiganĩte nginya kũrĩa, tondũ ndana akĩgeithio nĩ andũ a kuma kũndũ gwĩtagwo Kangemi Nyĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Wĩtemere, kũndũ gwĩtagwo Majengo, kũndũ gwĩtagwo Kĩng'ong'o, kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo, na kũndũ gwĩtagwo Mũrũgũrũ, ona Nyaribũ. Koguo othe no gwake. Eh, kaya na matũra maingĩ atĩa? Ona gatitũ. Ona gatitũ. Ĩĩ. Nĩ ũĩ handũ hetagwo Two Goes to See? Ĩĩ, na ngajigua nĩ yahingirwo. Eh, Two Goes to See nĩ yahingirwo? Ĩĩ, njiguaga nĩ yahingirwo. Ĩrĩ ĩrĩ o Nyĩrĩ taũni? Ĩyo no gwake no ĩrĩ ndika nĩ gũkwĩra kana nĩ handũ mahenanagia nĩ yakĩhingirwo ndirĩ sure. No Two Goes to See nĩ harĩa area ĩtagwo ndika nĩ scooter. Ĩĩ, ndiũĩ area ĩrĩa ĩtagwo no nĩ ũtanakinya He Nyĩrĩ mũndũ he taũni. mũndũ watũraga anjĩtaga hau anjĩra atĩ ũka Two Goes to See. Nĩ ndĩte kamũkimo kao na kagũkũ na nĩ top. Eh. Ĩĩ, Nĩ ũhoro karũkũ nĩ mũnene. top. Thank you. Ĩĩ, irio cia cia Aya. kienyeji rĩ nĩ Yes. top. No nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ rĩ gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Eunice Njeri akoragwo e reflexologist. Reflexologist nĩ njĩra ĩrĩa ya kũhutio makinya nĩgetha Ĩĩ. mwĩrĩ ũ relax. Ĩĩ. Nĩ njĩra ĩmwe ya kũnogora mahĩndĩ. Iya. Ĩĩ. Ũyũ nĩ- Kwĩ kwĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩna kwĩ gwĩ physiotherapist ta Charity Charity nĩ ũmũĩ Charity Mwangi. Charity nĩ okaga onake. Haya, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ chiropractic. Chiropractic nĩ ĩrĩa ya gũthecathecwo na tũcindano na kũnogorwo mahĩndĩ ũkĩiguaga ruo piũ. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo acupuncture na rĩu ĩno ĩtagwo reflexology. Ya Hamisi Kote nĩ ĩrĩkũ? Nĩ nĩyo ĩtagwo chiropractic. Ah, Ĩĩ. okay. Ĩĩ, ĩyo nĩ ya gũthondeka Ĩĩ. ti ya kũnogora. Ĩĩ. Gwĩ kũnogora na gũthondeka. Rĩu Esther rĩ, ko nĩ ũtũhutia makinya. Eunice. Oh, Eunice. Eunice rĩu agĩrĩ akwĩraga ũrute iratũ na thogithi rĩu ũgakĩhihinywo wega ma, ma, nĩ, he handũ kũhutia kĩara na kĩara kana ikinya-inĩ ĩkahutia ĩkahutia mwĩrĩ wothe. Haiya. Nerves ciothe cia mwĩrĩ rĩ Ikokĩra. cikũrũkaga makinya-inĩ. Ah, thank Nĩkĩo ũhutagio makinya ũkaigua thithi. Nĩguo nĩguo. No ĩrĩa yake ti thithi, onayo nĩ ruo. Asante. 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 Thank Inua, you. inua, inua.